kurekererio arutwo matanyiheire milioni 1,200,000 mari na matanya manene. Thirikari gutwarithia na mbere bara ya njohi ngananie oro hamwe na dawa cia kurebia matũra-inĩ. Na mehariria ma kuhingũra thoko ya mbũri ya Kimalel Baringo nĩ mainĩkĩrĩru. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tariki 21 mweri wa Dithemba mohoro-inĩ maya ma Inooro Mĩaraho, mũthenya ũrĩa maitho maingĩ na matũ maingĩ mataraigua maũndũ mangĩ maingĩ tigagia maũndũ megiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩarĩkia kũrekererio nĩ minista wa gĩthomo ndagĩka nini hetũku ofici-inĩ cia kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Na mohoro maya na mangĩ maingĩ nĩmo twĩnamo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũkoretwo gũkinyĩria mahinda-inĩ maya. Mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ egwatĩire marks 431 kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩrainĩkĩrĩirio kana kĩraikarĩirwo nĩ arutwo matanyiheire milioni 1,200,000. Maumĩrĩra-inĩ marĩa marekereirio nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, arutwo 252 matigũkorwo makiamũkĩra maumĩrĩra ma subject imwe thutha wao kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũiyĩra kĩgeranio. Nĩguo kwamũkĩra maumĩrĩra maya ũrabatara gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ ya namba ya mũrutwo kana index number kũrĩ namba 20076. Mũtaratara wa gũcagũra cukuru cia secondary ũkainĩkĩrĩra tariki 16 mweri ũkĩte. Rĩrĩ kalenda ya gĩthomo ĩcokereirie ta mũtugo. The two KCPE examination, overall performance improved compared to 2021, despite the typical situation that faced this cohort of candidates. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022. Another positive indicator of better performance by the candidates was in the mean average performance. The data analysis showed that more than half of all the candidates who sat the examination, that is 619,583 or 50.22%, scored between 200 and 299 marks, as compared with 578,106 or 47.17% who scored between the same marks in 2021. Individual candidates research can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCPE through a short message service SMS to 20076. 20076. I wish to urge all unemployed teachers to apply for their jobs and inform the public that we have until Friday, December 23rd, for the applications to get to us. This is a huge enrollment of teachers that has not been realized since 1997. On our part, we promise that the exercise will be carried out transparently and in line with the constitutional requirements of equity and meritocracy. In the meantime, 30,550 new teacher recruits, that is 9,000 on permanent and pensionable terms, and 21,550 teacher interns will be posted to handle the JSS before the opening of next term.
Arutani ngiri 60 ni mamukirite mathomo ma kumateithĩrĩria kũiyũkia arutwo a junior secondary kibarua kiria mekwanjĩrĩria wona cukuru ciahingũrwo. Arutani aya makanyagio cukuru-inĩ iria metĩtwo mũira tamu ya mbere ya mwaka ũkĩte yanjĩrĩrie. But following the recommendation of the Presidential Working Party on Education Reforms and the directive by His Excellency the President on domiciling of junior secondary school, and the fact that KIPSEA will not be used for placement of learners, but for monitoring learner progress, NEC will report on KIPSEA at 3 levels as follows. There will be a report on individual learners for the summative assessment. There will be a school-specific report, and there will be a national report on school-based and summative assessments. The national report will provide feedback to education stakeholders on areas that require intervention. The report will indicate the proportion of learners at each of the performance levels per subject, where perhaps we need to do some interventions. The report will be very useful to the Kenya Institute of Curriculum Development, the Teacher Service Commission, and the Ministry of Education as we continue with the rollout of CBC. There will be a school-specific report whose scope will be limited to the individual schools. So each school will receive a specific report that delineates the areas that learners perhaps are having challenges so that they can continue in the journey of improvement. The learners will get individual learner reports, and all these are going to be uploaded on the school portals by 16th of January 2023. Andĩki aitũ a mohoro matũra-inĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa gũthiĩ gwethana na arutwo cukuru-inĩ itiganĩte o hamwe na aciari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũkũngũĩri ũyũ wothe wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE ndũnakũhetũka ũguo ũikare o haha. Maumĩrĩra macio mothe nĩ megũkorwo makĩũnganio nĩ andĩki aitũ a mohoro matũra-inĩ aruna akwa nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera ũkũngũĩri ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria cukuru-inĩ na matũra-inĩ matiganĩte kinyagia hau hanyu. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ cira wa njũragano wa mwaka wa 2019 ũrĩa ũrang'etheire minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa nĩ ũteanĩirio kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũgĩtuĩka ndũrĩ na ũira mũiganu kuonania Juma nĩ akuruhanĩtio na njũragano ĩno. Jumwa rĩu agũtuĩka kana agũkorwo arĩ mũira wa thirikari na erĩgĩrĩirwo kũruta ũira igũrũ rĩgiĩ ũrĩa warĩ mũrangĩri wake Geoffrey Okuto. We get to celebrate the truth of a popularity where we have seen that we are now readily accepting justice as opposed to those public stands where we had public officers being charged just for the sake of it. Is this a political tool available for one Nuruddin Haji? No. Everybody knows we have issues with the DPP. But on this one, the DPP has acted within the law. Aisha Jumwa will be a state witness because she was present. She can tell the public what she saw as one of the people who are at the scene of the crime that was committed. Kũngĩ nakuo ndudu ĩrĩa irathuthuria komishona wa IEBC Irene Masit hamwe na makomishona angĩ atatũ arĩa maratigire wĩra nĩo Juliana Cherera, Francis Waderi na Justus Nyang'aya nĩ iratwarithia na mbere cikaro ciayo gwetha kana thikũ ya kerĩ rĩu. Ũmũthĩ ndudu ĩyo irathikĩrĩria mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Republican, kĩama kĩrĩa nĩ gatagatĩ ka arĩa matwarire ihoya mbunge-inĩ rĩa kwendekithia makomishona ya mahamũrithio. I've taken an issue and a step because as state officers
they went against the laws of Kenya, specifically Article 73, whereby they left the gazetted area and they went to an ungazetted area to make statements which could have caused tension at that time. Na riboti yo igie kihingisha kuria kwa IEBC riu tukwamba tuhumuke o hanini tu tugicokereria turahungura kinyagia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na moka na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitu nimetiragia mbura na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi ni ugurite broti no ukaga mbeca cia gwaka Lesedi haha guguteithiriria gukinyaniria kioneki giki no tunyitanire nawe gwaka apartments maisonette hamwe na bungalows kiria ugufatira no taita ya broti yo itari na gaja athaniria na ithui kuhitukira 0728444222 kana 0700444422 kwa uhoro makiria kana utusharire wabici-ini citu. Lesedi Homes, securing your future. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gildinji Njoge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ino ni ndumiriri ya supermarket ya Broti iria kwa maritwa itagwo Optiven. Wafatara ng'undu Kiambu, Thika Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven turi na projects haririe wega icigo-ini ici ciothe. Na to uguo tu, ni amuthini wa supermarket ino ya Broti no wigire kindu from as low as 149,000. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. This December. Ayo! Kero musachi hoteli yeye. Neraro. Drama.
Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Lugha tiswa unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Feliz Navidad. Rotina go mothe. Ruina go Christmas Day. This is your drive wa dagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eli, it is your dagima maraugia masokiri investors ao gatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa dagima nisi uraheo. Eli, na wona waigira ciringi 50,000 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Na pesa cia thimu 0740 388 311 Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thengio muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithue mohoro-ini maya ma Inoro Miaraho muthenya wa umuthi muthenya uria maumirira ma kigeranio gia KCPE kia mwaka uyu wa 2022 marikia kurekererio ni Minister Ezekiel Machogu. No tukiamba kuhiuka kuria kaunti-ini ya Kirinyaga riri thirikari yambikite kampeni ya kuhurana na dawa cia kulevya guothe bururi-ini. Kaunti-ini ya Kirinyaga, Commissioner Moses Ivuto augite ne arutite mukana ne arutire endia airafu mukana akiuga ni makoretwo makiendia njohi cia ibango na akauga neo marathararia wendia wa njohi iria njega na kurehera ene irafu hathara ni undu wa njohi icio cia ibango. Augite aritio hindi ya firigiceni kuria njohi muigana wa lita 1,800 na mithogoto ya bangi cikitio ngono na guthukangio. Ripoti ino makiria iri na Julius Kareithi wa Munene. Gwitana guthukangia njohi iria itari njitikiriku mwena wa Mukinduri gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati. Honge cia ugitiri iri ihenyi-ini ria gutigirira ati njohi muthemba uyu ndinahuthirwo kwananga miturire ya andu ethi. Commissioner wa Kirinyaga Moses Ivuto ambirire na kurutira mukana aria othe makoretwo magithondeka na kwendia njohi itari njitikiriku undu umwe na bangi. Augite wendia na unyui wa njohi njuru niguo cungiririe mbeu njithi kuingira na mitugo ya wikinai na aria makoretwo makiendia njohi ino maratuma ona aria marendia njohi njega mathie hathara. Mihandarati kama mbangi ni chanzo cha utofu wa usalama na kuharibu watoto wetu. Tafadhalini, ukielewa kuna mtu ambaye ana hizo shughuli, hauhitaji kwenda kupambana naye pengine kuhatarisha maisha yako, tuma ujumbe kwa hiyo namba na utaona hatua inachukuliwa mara moja. Area in charge, sub chief ni manyitaga andu na makamatwara kou no makinya kou magaikara thuku imwe ya keri ona matithiaga igoti-ini. Koguo kau ni kaundu bwana county commissioner wagirirwo ni urore muno. Kuri ene irafu aria matari na marua ma kwendia njohi ni marutirwo mukana wa kuhingirwo irafu ciao. Na hivi karibuni tutaanza kufanya mshako ya wale ambao hawana licenses. Kwa hivyo tunataka wale ambao wanauza pombe wakuwe na kibali. Kwa hivyo operation yetu itaendelea katika sub county zote katika county hii. Kwa hivyo nataka tushirikiane na wananchi tukiendelea kupambana na hii mambo ya pombe na mambo ya dawa ya kulevya, kwa sababu hata saizi watoto wamefunga shule na lazima tuendelee kupambana na hii mambo biashara haramu ili watoto wasiweze kuingilia maovu. Hindi ya mugururio uyu njohi njikirire mukana ya muigana wa lita 1,800 ne ithukitio ro hamwe na bangi iria citangitwo ro hamwe na gucinwo. Ruhonge rwa Nakada gicigo-ini gia gatagati ka bururi rukiranira guthi na mbere na mihango ino. Pia tunajua health is also a devolved function
and issues of treatment and rehabilitation, they fall under health. Na tukishirikiana na kada, we can see how we can support them, especially technically, kwa ujuzi na utaalamu unaohusika, na ndio tuweze kuona pia at least Kirinyaga tuko na rehab moja, na ndio watu wetu wasiwe wanaenda bali sana, sababu tunajua ni wengi ambao wanataka huo usaidizi. Girifotera Inoro TV, jitago Julius Kareithi wa Munene. Na riu ririkana turakuririkania ati umuthi ni muthenya wa kigeranio wa maumirira ma kigeranio gya KCPE maria makorwo makirekererio mbere ya thaa 7 tu na ndagika nini ni minister wa githomo Ezekiel Machogu, na nigukwirite ati tutirikanitie no horo ucio ni amu andiki aruna itu mari matura-ini mari wa mawabici-ini guthie na mbere kurumanirira na maumirira maya ma kigeranio kuringana noguo marekererio. No muthi ni na maumirira macio marekererio na njira tutamenyerete, tutekwirwo murutwo wa mbere no ritwa riake kana arutwo a mbere 10, no ni twakorwo tukirwo ati ena max 431 na ni max 3 makiria ya iria ciari no ria wari na bemwe kimera kiu kingi kana mwaka ucio ngi. Riu Wanjiku wa Kimani muruna witu ari kuria wa ofisi-ini cia ruhonge rwa igeranio bururi-ini kana kanjo ya igeranio bururi-ini, na ena maritwa ma uria andu kana murutwo wa mbere, murutwo wa keri. Wanjiku wa Kimani ungikorwo ni uranyamukira, hihi tutaririe list ino kana tutaririe no murutwo wa mbere wina max 431 no na acio angi mamurumirire nia na mena max cigana. Wanjiku Haron otogo wauga gukunika junior igeranio muci munene wa Nairobi kuria tuthite na mbere kwa bakambi twetereire tuone maritwa maya makirekererio ni ministry ya githomo ni gukorwo muthenya wa umuthi maumirira maya ni marekererio na njira ya mwanya toria hihi nyumba cia mohoro tugukihariithie toria tumenyerete gutengera kana gukianirira ahotani toria ministry ya githomo ikirekagiriria murutwo wa mbere uria wikite wega nginyagia murutwo wa 10 kuringana na uria magikite kigeranio. No tuthite na mbere kwambika hama guku kanju-ini ino ya igeranio twetereire maritwa maya marekererio ni gukorwo ni twerwo ati ihinda ritari kunene ni tukurekererio, list ino ni kurekererio. No ririkana ati ministry ya githomo ni koretwo ikigeria kuonithia nginya na arutwo aria matakinyitie max 400 kwambatira ati ono tigwika mekite uru, ikoretwo iri njira ya kuhinyiriria kana kugeria kuonania ati ona murutwo gukorwo akinyita max 100 gukorwo akinyita max 200 gukorwo akinyita max 300 ucio niguo uhoti wake na tikuga ati ndekite wega igeranio. Uguo kiu nikio giagituma wone thirikari kiaga kwanirira king'ang'a-ini arutwo aya nia. No tugikinyeria mohoro-ini maitu ma thaa 1 na thaa 3 ni tukumenyithia eroreri a Inoro TV uria arutwo aya megukorwo makirekererio, na toguo wakiuga murutwo wa mbere auma na max 431 na Harun ririkana ati arutwo aria mareka kigeranio giki gia gibururi gia kirathi gia kanana marari 1,233 na 852 na hihi Harun ngenda tubrekere mwiroreri wa Inoro TV arutwo aria maranyitire max gatagati ka max 400 na 500 wa mbere ari na 431 arutwo cio ni 9,443 ningi arutwo aria maranyitire max 300 nginyagia 399 marari arutwo 307 nao aria maranyitire marari na gatagati wa max 200 na 299 marari 619 na 593 tugikuruka nginyagia arutwo aria marari na max 100 gatagati wa max 100 na 199 marari arutwo 200 na 900 arutwo 296 nao arutwo kuri arutwo maranyitire max gatagati wa 1 na 199 acio nao marari arutwo 742
acio nio marari na maranyitite gatagate wa max imwe na 99 sorry nio marari magana mugwanja ma 728 na turakiona ati aria maranyitite gatagate ka magana 339 marari 20 giri magana 307 uguo haro ni gukionania ati kigeranio giki gia gibũrũri kuri uria kuragithia na faces ministry ya githomo ni onaniti o arutwo kuma gatagati wa max iria maranyitite ginya ire ingi kuma hari igana ginya magana meri kuma hari imwe ginya igana rimwe ni mathite ma break etio uguo na magakiuga ati ntwakigwa minister wa githomo Ezekiel Machogu akiuga ati arutwo anake marari gicunje kia 50 hari igana nao arutwo airetu marari gicunje kia 49 na ririkana Harun arutwo aya othe marekeire kigeranio ceceni-inĩ itiganĩte ciothe 28,000 na magana 408 kuu nĩkuo arutwo acio othe 50 gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana anake nao airĩtu marĩ gĩcunjĩ kĩa 49 kuu nĩkuo marekeire na ririkana atĩ Harun nĩ turarĩ na arutwo marekeire igeranio thibitarĩ-inĩ nĩ kũrĩ nao marekeire ceceni-inĩ ngũrani tondũ ministry ya gĩthomo nĩ yarekereria yauga ati aria marekeire thibitarĩ mena mĩrimũ ngũrani ririkana no kũrĩ na tuiretu turohete nda kwĩna turarĩ thibitarĩ-inĩ tukiheo ciana ũguo arutwo aria marekeire igeranio ici mathibitarĩ-inĩ mararĩ 147 marari igana rimwe rĩa 47 no kiringithania na mwaka muhituku arutwo aria mekeire mathibitarĩ-inĩ mari igana rimwe rĩa 60 uguo niguo kuragi igeranio icio nĩ irekirwo ceceni-inĩ ngũrani ciothe 28,000 undu ũngĩ wa mwanya Harun weyumirie kigeranio-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 minister wa gĩthomo nĩ tiguo akiuga nĩ kurari na ũici wa igeranio na kurari na arutwo 250 maranyitikanire mari na uici ucio wa igeranio uguo magagituika amwe ni megukajirwo subject iria marekaga ni gukorwo ni manyitikana na uici ucio wa igeranio uguo undu ringenda kwira mwiroreri wa Inoro TV Harun ntuguthi na mbere na kumumathira maingi maria mekwiyumiria makiria arutwo aya ari kuma murutwo wa mbere ginya wa 10 ni ariku na maumite kaunti-inĩ iriku na maumite cukuru-inĩ iriku macio ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimwira mohoro-inĩ maitu ma thaa imwe na thaa ithatu ririkana undu ucio ungi murutwo uria wekite wega muno mwaka muhituku wari wa cukuru wa kuria Naivasha Gilgil Academy etagwo Magata Maxwell ari na max 428 na wa mwaka uyu ni max 431 uguo ni urakiona hena max ta ithatu nyoguo arutwo acio eri a mbere magitiganite na max icio uguo ringienda kwira mwiroreri wa Inoro TV ndagathenge haha ni gukorwo nituguthi na mbere kumumenyithia uria arutwo na cukuru iria cieka wega igeranio ici na ririkana ati murutwo aririkane ati gukorwo arari na max igana rimwe gukorwo arari na max 200 tikuga ati we ndaneka wega hau no hinya wake urahotire ukiririkana ati naguo mutaratara wa githomo wa CBC ni urageria kuonithia murutwo ati no ahote gwikura no ahote guthoma kothi cia moko o max iria anyitete nikio hihi thirikari irakigeria ku discourage horo cio wa kuonania murutwo uria wikite wega na uria wikite uru nigetha arutwo othe maigue maiganaine na nikio nginya mutaratara wa CBC ugiukite nigetha kugeria kuiganania arutwo nigetha amwe magikorwo makihota gwithukumira makineneha muturire-ini wa ukite na moko mao Harun muno wa Jiko wa Kimani ugitutariria uria maundu mahana ku ofici-ini cia kanjo ya igeranio bururi-ini na riu tukiuma guku gicuka tuguthie kinyagia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanire na muruna witu Boni wa Thuku nake atwire ukungũĩri kuria kaunti-ini ya Kirinyaga uhana atia Thuku akorwo ni uranyamukira
Negatho Haroni utogwa akirekia kuga ne mate cukuru-ini wa Kerugoya municipality kuria murutwo wa mbere akorwa agika wega na anyita max 420 na imwe na tukoto 24 na tukoto kinyitarira na murugamiriri gukwa tutaririe murutwo yetagwo atia arahanaga atia na arafu tutaririe wega twire mabangite ate mitaratara yothe uri kurathi twanjiririe maritwa no twire karibu kwa Inoro twire maritwa no twire muthenya umuthe gwathie ate tumuthe murea. Thank you. Maritwa makwa jitagwo Solomon Munene kuma thukuru wa Kerugoya Municipality Boarding Primary School na guku Kirinyaga thukuru wa Kerugoya Municipality nitokenete muno tondu Ngai natuhete uhotani munene muno wa KCPE na ngwiciria thini wa Central Province no Kirinyaga County candidate wira utongoreti umite thukuru witu ena max 424 marks aretwo Baraka Mumo Saboi na wakere na max 412 Pedro Muthie na max 412 marks Nige mena 49 mena 42 na turuga all those candidates congratulations tugweka wega kamwana kauke na 434 marks niko atongorete Kirinyaga County kuma thukuru ya Kerugoya Municipality Boarding Primary School na koguo mwana ucio arari murutuira muno ari mwana wikio arari mwana wena mituko miega ina discipline njega ciana ciothe citu thini wa Kerugoya Municipality na ucokeria ngatho kinya rutani ni guthomithia wega na kio kiingi na ona stakeholders yothe kinya ciari ni ngatho nyingi muno. Tatariria rege thini wa kigeranio giake kana mathomo-ini make arakoragwa perform atia kirathi ni arokaga na mbemo kana kurathi mwana ucio aratukaga number 1 ni mwana arwari na kio kinene muno tondu na thini wa zone exams tuweka thini wa zone atukaga number 1 na turuga ona secondary school mwana ucio turona no anyite a plane tondu enda gwika tuka medical doctor koguo turamuishi well na tukoiga Kerugoya Municipality Boarding ne thukuru njega na ni irathomithia ciana wega na twina nginya junior secondary school kwa gucia ni e grade 6 ciothe irathoma guku grade 7 na twina nafasi ya 400 vacancies cia grade 7 kwa gucia gukinyeria riu mwena max magana maigana manna ni cigana max twina ciana ya ithathatu ina max 400 marks and above na twina ciana over 70% of our children mena maxi for 350 marks and above na chanisho ciothe gutiri mwana teneka wega na turuiga chanisho ithome wega dona ina max tuna 386 402 409 tuna 381 385 382 chanisho cekete wega muno. Nigatho uguo niguo maundu marathi na mbere kwigarira county-ini ya Kirinyaga Haroni bwana Haroni na niwe county ya Kirinyaga niwe kaine thiini wa gwika wega igeranio cio cia KCPE na iko gukinyeria thaici ni tuonete murutwo wa mbere ena 424 niguo twakorwo tugitaririo na uguo niguo maundu marathi na mbere na kwigariura na tukorwo tugitariria mohoro-ini ma thaa macio mangi maroka tugutaririe ciana cigukorwo ciikite atia go county-ini ya Kirinyaga. Haroni Hainoro TV kuma county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa thuku. Thegio muno Boni wa thuku ku county-ini ya Kirinyaga ni riboti iyo na riu tuguthie mwe kwa imwe kinyagia kuria county-ini ya Naikuru kuria Negirigiri ku nikuo mwandiki witu Evans Asiba hurite kambe no agikinya ku tugikinya ku turamenyithia ati murutwo etagwo Otieno Lewis Omondi wa shukuru wa St Peters shukuru wa muthingi wa St Peters Mumias boys uko ne Mumias ni manyitanire na murutwo retwo Fwaro Makoha Robinson wa shukuru wa Christ the King Academy Bungoma neo arutwo aria manyitanire na max 431 uguo neo ne amwe aria arutwo aria matongoretie maumirira-ini macio ma kigeranio ya KCPE mwaka uyu na riu tugikinya kuria Girigiri tukunyitanira mwandiki witu Evans Asiba. Habari ya dhuhuri na labda ni lipi ambalo linaendelea upande huo wa Gilgil? Sherehe za matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu yamekuwa vipi hapo kaunti ya Gilgil ikilinganishwa kwamba ikikumbukwa kwamba mwaka uliopita mwanafunzi bora zaidi hapa nchini alitoka katika eneo hilo la Gilgil? Hello Asiba, sijui iwapo unanipata, uko hewani, labda hali iko vipi huko Gilgil?
turageria gwethana na muruna witu Evans Asiba ni mwandiki witu wa kuria county ya Naikuru ahurite kambi kuria Girigiri na uririkane ati mwaka muthiru murutwo ore wetagwo Bruce Mackenzie niwe watongoretie na Max 428 na ari wa kuma kuria Gilgil na nikuo turenda tunyitanire na mwandiki witu Evans Asiba atwire niki kirathie na mbere. Evans, iwapo unanipokea, ni yapi ambayo yanaendelea upande huo wa Gilgil, Asiba? Asante sana Haron, na tulipo ni katika shule hii ya St. Peters ambapo ni shule moja zile shule katika kaunti ya Nakuru ambapo kuandikisha mara mingi pengine tu matokeo mema, lakini kufikia sasa hivi yule anayeongoza ni 422 akiwa mvulana, akifuatiwa na msichana samahani wa 416, lakini bado wako katika zile tu harakati za kuhakikisha kwamba wamepata kile ambacho watakuwa wakitumia pengine ifikapo baadaye. Moja kwa moja acha nizungumze na yule mwanafunzi ambaye kwa sasa anaongoza na 422. Ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie pengine ulikuwa unatarajia nini hii leo na pengine ni shule gani ungetaka kujiunga nayo? Jina langu ni Ndege Collins Miringa. Mimi sikuwa natarajia haya. Shule ambayo ningependa kujiunga nayo ni Alliance High School, na ningependa pia kuwashukuru walimu wangu na hata pia wazazi kwa kunifikisha hapa. Mzazi wako pengine tu ukianza kwa kujitaja majina, tuambie mlikuwa mnatarajia kama familia matokeo haya au vipi? Pengine kijana alikuwa anafanya vema zaidi ya hiyo au mlikuwa mnatarajia nini? Kwa majina naitwa James Ndege. Kwa majina naitwa James Ndege. Huyu ni kijana yangu. Sikuwa natarajia matarajio kama haya. Yote yameweza kutendeka chini ya Mwenyezi Mungu. Kitu ya pili, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Kitu ya tatu, nashukuru walimu wa St. Peter ambao wamefanya huyu mtoto kupata hiyo max. Asante sana. Hebu tupate pengine tu mwalimu, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie nyika shule mnajua kwamba mlikuwa na watahiniwa 116, kati ya hao sasa hivi mmepata matokeo ya wanafunzi wangapi na hali vipi pengine ukilinganisha na mwaka jana? Naitwa Haron Dhuo, naibu wa mwalimu mkuu. Jitago Haron Karaja Dhuo. Mwenyenyi wa murugamiriri wa shukuru wa St. Peter Elite School Gilgil. Mwana witu wa mbere na max 422 na twina ciana makeria ma 60 aria makinyetie max 400, na ni turacokia ngatho ni undu wa nyitaniri wa arimu amwe na arutwo, na ngatho na tugacokeria nginya management ya shukuru ni undu wa ikara makimotivateaga ciana, na nikio kiratumire meke wega kigeranio-ini giki tukiringithania na kiu kiria kitwa mwaka ucio ungi ni tu improve muno ukira kiu kingi ni undu wa nyitaniri ucio na ciana kwirutaniria. Hebu pengine tuambie changamoto iliyopo kufikia sasa hivi. Najua kwamba mihula imekuwa mfupi, mkafanya mtihani kwa haraka upesi, na vile vile pia hii leo matokeo ni ile ya kubambanya. Hakuna yule anayejua nini kinaendelea kufikia sasa. Pengine ka shule mna ile changamoto ya kupata matokeo hayo? Tukiringithania na uria kigeranio kirutagwo mahinda mau mangi, ni tugwiciragia umuthe CS na gutangatha mwana wa mbere shukuru cia mbere. No kindu kimwe turari very sure ni ati onogoro ndekugweta kana ne kugweta shukuru itu na ni tukuruta mwana uria wa mbere. Kingi challenge imwe turari nayo ni ati tamu irari nyinyi, ru ni turafoza guthii ihenya niguo ndo ukava syllabus na niguo tucoke tuharirie ciana citu wega cikigeranio wega. Tupate tu sauti ya msichana ambaye kufikia sasa ameandikisha matokeo mema. Ukianza kwa kujitambulisha, jua kwamba umepata 416. Hali vipi, ulikuwa unatarajia matokeo vipi? I didn't expect to get those marks, but I was expecting to get good marks. I was working hard and doing my best because I knew as long as I did my best, my marks would be satisfying. Yeah. Ni shule gani unatarajia kujiunga nayo, na vile vile pia ukimaliza masomo yako ni kipi ungetaka kufanya maisha mwako? I'd like to go to Kenya High, and when I grow, I have a vision of becoming a pediatrician. Yeah.
Haya basi, Haron Njoroge mliomsikia wao watatu hawa wakizungumza tulipo katika shule hii, ikiwa kufikia sasa matokeo ambayo wamepata ni 422 kama mwanafunzi ambaye ameandikisha matokeo mema zaidi, lakini ni hali ambayo bado wanatuma na kupokea kile ambacho pengine watakao wamepata. Tukiondoka hapa tutakao wenye kuzunguka shule tofauti kujua pengine hali vipi katika kaunti nzima, yule atakaye kwa akijipizembe kwamba ile kupata alama nzuri zaidi pengine ifikapo jioni ni nani. Na ikumbukwe kwamba mtihani uliopita mwaka uliopita mwanafunzi bora katika taifa hili alitoka katika kaunti ya Nakuru, kutoka kaunti ya Nakuru, na kurejesha kwako Haron Miem Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba kwa taarifa hiyo kutoka Gilgil. Gilgil niko kwari na murutu uria watongoretie mwaka uria muhetuku, no umuthi turero ati murutu uria utongoretie na max magana mana ma 31 ni arutu eri Otieno Lewis Omondi wa St Peters Mumias Boys Primary School na Fuaru wa Makoha Robinson wa Christ the King Academy kuma kaunti ya Bungoma. Acio nio mena max magana mana ma 31. Nituguthie na mbere na ko bakabe matura-ini matiganite, tugithie na mbere na kumurika ukungwiri uyu wa maumirira maya ma kigeranio gya KCPE mwaka uyu wa 2022 uria marathie na mbere. No gukinyiria haha tukinyite tukwamba tuhumuke ni turacokereria. Niliachanimua kusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit uria muhegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kiroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩ oho, tondũ Brickman Properties Limited twĩna Christmas offer ũtangĩtigithia. Brot cia 50 by 100 Jos Cafe 3 nĩ 499 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550. Ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Brot ciĩna ready titles, barabara thondeke wega, maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Niwe waninire gikeno gya family itu. Maturaga na maithori na ni undu waku. Ekirete mugathi wa uhiki na akehaka familion na ni undu wa Karan. Ni riu ndirenda acirute ciothe. Ahikiri niguo njonorithie. Endaga njonorithie kuri andu. Mamu wanyu ni aragwiciria muno. We ndangenda undu bari aruthire ngiguthukiria muturire. Karani akoragwo na ngoro njega muno. Uyu egutua Karani ni kumwenda amwendete.
Ũgũikara nyũmba ya Ruth nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi motonga wao na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ na nĩ ndarĩkia. Thengio muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithue muthenya uyu wina maundu kodorita maumirira ma kigeranio gya KCPE ni marikia kwanirirwo na uririkane ati nigetha mwana waku amukire maumirira kana wamukire maumirira ma kigeranio kiria mwana waku arekire gya KCPE no wandike namba yake ya index number ucoke urumaniririe na demo wa KCPE ucoke utume kuri namba 2-7-6 urikie kwamukira maumirira ma mwana waku ma kigeranio gya KCPE na ripoti ici ciĩgie ukungũĩri wa kigeranio maumirira ma KCPE tuguthie na mbere na kurumanirira nacio na tugukorwo tugikurehera riu maya megie KCPE na mangĩ maingĩ marĩa marahanĩka guothe bũrũri-inĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3. Ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ mathaa ma tũhũra cenga no ũguo nĩguo kũhana gũkinyĩria rĩu. Ngatho cia mwanya njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni ceceni ya Inoro TV. Iga ugima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa Uria Ndagĩtarĩ. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagĩrĩire. 5 kunogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Newspaper Ultra Concentrate is my mom's choice. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It's ready to use. No need to dilute. 3. It's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4. 1 bottle gives you 40 washes. Newspaper Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Waithira iki wanogerera uguo nyumenda kuonaga burodi wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ kota iguĩte ũhoro wa Zani Properties niĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wona haha thika nyita barabara ya Garissa Road hetũka address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo depote baite mĩgũnda tũramendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 rĩu tũramendia na kĩ 6,550 etano na rĩu rĩ tũngĩmonera kũ ndwario na arĩa nene harĩ Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis no ũtũcerera wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Cascade Institute of Hospitality ni njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ships ta The Royal Caribbean na MSC. Thimo nĩ 0703 777 888. Ha nĩ hega nĩ ndĩabatara kũmũikania no mbere ũguo no nginya horie thitima. Harĩ ũndũ ndĩrenda niĩ ũnjĩkĩre nĩgetha ngwĩtĩkie we no mũhaka
Uhetuke kigerio giki. We, ni ati urageria kuuga. Wewe. Rageku. Fareno urona haha niyo irekirwo rami thirikari niyo itagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Omonde turenda kumenya neo ate neo ko tomaga medho eragenda rega tika oyo weto na matuona enge Reu tiganda to siuma na ene na mwageria lakini ya ana matarakire Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Yay! Avanevo Tori. Quality is our middle name. Oro akanagaka oradeto. Demona visa ya le muetene. Agire nero gachero akanagaka ye. Gaga corona wathani ciandaine ciako. Na riu no wigwatire rwimbo rwa muhonokia ta rugambi thimu-ini yaku no undu muhuthu oya thimu yaku hihinya *812*789# ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Ino ni ceceni ya Inoro TV. In the corner, the fire's burning bright, shadows are dancing in the pale candlelight. Life should be a rain